Ituura-ini ria Kianugu Malewa kaunti ya Nyandarua ni ituura riri na ugaruruku munene, aikari makihimbiria urimi na urithi wa mahiu mugaro na uria kwari hau kabere riria kuoikaine ta weru tari na umithio munene. Ona kuri uguo aikari ya mari na guoya kuumana na gukorwo ni marathagathagio ni andu aria marerikana guthugunda itanya ria kumahamurithia thengia ya gukorwo maikarite migunda-ini ino makiria ya miaka 40. To gutire mundu tonyete guku irigari, mundu wothe tonyete Malewa wa mbere ari shareholder haria kiambiriria kana akenderio mugunda wake ni a shareholder. Koguo andu ni igana, andu ni eri. Muturi wa guku uria wagurire shares ciake kuuma kuri kambuni originally kana muguri uria wendirio ni a shareholder. Koguo gutire ati mundu tongiuga atiriri oimite na kou agoka kenyitira mugunda guku na njira iria tagiriire. Peter Kahothia ni umwe wa aikari ya guku uria waigithirie kigina kiria thukumite kumana na uthaki wa muthako wa barathi wa polo kwa miaka mingi agicenjia mugunda wake wa makiria eka 15 uria watarie otaweru na kutua mugunda ungiuma irio. I kind of laughed, but it wasn't funny. I just said, this is ridiculous, but this is where we are, and it's not right. I refuse to accept that these people are going to win because I think fundamentally it's flawed at all levels. Kuringana na Kahothia, wira murito wari kweheria mahiga na guita tiri kuria acokirie kienja demu cia mai iria iteithagia nginyagia aria makuhiriirie na mai ma kuhuthira micini yao. Nitugeretie muno gukuria kundu guku. Ni huthirite makiria ma milioni 50 plus. No ni estimation. Ci makiria. To ndagika ici kwi tiri uititwo guku. Tukageria guthika mitaro kuria kuratura kwi mikuru na mwena uria ungi nakuo no turathika mitaro tukigeragia ona kwararamia demu icio nigetha riri cigeri sustain mai maria mangiteithia ukurio wa ituura riri. Tondu na hau kiambiriria ituura riri gutiri mundu ungiariendire. Mugunda uyu uri urithagio nginyagia barathi na mahiu mangi ukagwetwo ta njira ya heiri aikari mawira riu magitigira kurwo ni mawira mao ungiaga gukorwo ukirumbuirio kihoto kiaguo. Tungiteithikira muci uyu uria no nyuo ciana ciakwa guthoma ona muturire wa ona andu aitu nitukorwo tugiteithika kwa muci uyu. Uguo ningenete ni gukorwo ndi guku kuroko rucini uteithio witu korwo wi guku turi andu aingi tondu na andu angi makorwo mandikithitio kundu kuraihu. Kahothia no umwe wa igithia aingi aria marahoya kihoto kiao gikorwo gigithingatithio. Thutha wa miaka mingi iria Kahothia akoretwo akiruta wira wigithia wake wothe wathirigie haha uguo akihoya kihoto githingatithio nigetha one umithio wa wigithia wake. Haruni ha Kameme TV kuma Kianugu Malewa kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi.